Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũgĩthiĩ na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. Mũthĩ wa ũmũthĩ ũrĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ tarĩki nĩ 14 mũthĩ ũmwe thutha wa rĩrĩa kana ta mũthenya ta ũyũ thutha ũyũ kana ta mũthenya ta ũira nĩguo mũndũ gwĩtwo President William Ruto akorirwo akĩhĩtithio mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Ahĩtithirio kũrĩ September kana mweri wa kenda tarĩki 13 mũthenya tarĩki 14, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo aikarĩire gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa matukũ 60. Ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ mĩega na twĩ gũkũ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa akoretwo agĩgĩka na hihi kũrĩa guothe agĩcerete tuco tuothe tũrĩa agĩkoretwo akĩranga. Twĩ gũkũ na mũthuri wĩtagwo Njũgũna wa Chege tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra Rĩkiuma Ngo-inĩ mũthĩ wa tarĩki 14 mweri ũyũ wa 11 mwaka naguo nĩ wa 2022. Akũ nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. Hatarĩ ũndũ ta nganja mwĩroreri ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ tũgũthererie, tũkĩrĩkia gũgũthereria ũgũkorwo ũkĩmenya marĩa mothe marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Ũkĩrĩ mwega mũthuri? Nĩ ndĩ mwega. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Nyandarua. Rĩu kwĩna Badilisha nĩwe ũikarĩire gĩturwa, ndĩracerete kũu ũguo na gũtuĩka tinakĩonana nake no ndĩrakĩonire na andũ ake, agakĩrwo ngũgeithie mũno makĩria nĩ andũ othe a kũrĩa Nyandarua. Na niĩ weekend ĩyo ndacera kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, kũndũ kũretwo Mathioya, mĩrongo ndĩratia na kũu mwena ya Kĩrĩa-inĩ, nĩkuo ndĩragĩcerete, na andũ a kũu nĩ andũ ega mũno, andũ akeni, na tũragĩtugwo o ũũ wega, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. No nĩwakĩmenya gũgĩthiĩ na gũgĩcoka nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia nyene. Tũgakiuga nĩ ngatho. Nĩguo. Kĩndũ ũgwĩka rĩ, nĩ ũkũnjĩra ũrokire na maovakando maigana ma haci, tondũ kũu nĩ kwa haci. Niĩ matharũ ndĩna maingĩ mũno, kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna nyeni nyingĩ, kwĩna irio nyingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo na ngayano njĩthĩ. Ĩĩ nĩ tũkũgayana. Ya kĩrĩa mũndũ arakĩmathire. Ĩĩ barter trade rĩ, no nginya tũgwĩka, ũmenye ũranengera avocado cigana, na niĩ menye ngũkũnengera mboga cigana atĩa. Ĩĩ nĩ hekũheaga mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Nĩguo. Ndĩrona twĩna kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria. Nĩguo. Na kũngĩkinya mwĩroreri akĩrĩ hakuhĩ na kĩrĩkanĩro gĩake, no akĩhingũre Thaburi 123. Nĩguo. Thaburi nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ Psalms. Psalms. Psalms Na gĩthweri ĩgetwo 123. Zaburi 123. 23. Nĩguo. Na Thaburi 123 tũkũmĩthoma na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ĩrakorwo ĩkiuga nĩ ihoya rĩa kũria rĩa kũria tha cia Ngai. Ihoya rĩa kũria tha cia Ngai. Ĩrauga atĩrĩrĩ, we Mwathani nĩwe njũthĩrĩirie, o we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ. O ta ũrĩa ndungata ĩroraga igũrũ mũnene wayo, na o ta ũrĩa mũirĩtu ndungata aroraga mũmĩathi-rĩ, ũguo noguo na ithuĩ tũkũrorete igũrũ, we Mwathani Ngai witũ, ũrĩtũiguagĩra tha. Tũiguĩre tha, Mwathani, tũiguĩre tha, nĩgũkorwo nĩtũcambĩtio o kũigana. Kamũhari ga kana gakauga atĩrĩrĩ, nĩtũkirĩrĩirie o kũigana kĩnyũrũri kĩa arĩa maikaraga me okay, reke tũcokere hau. Nĩtũkirĩrĩirie o kũigana kĩnyũrũri kĩa arĩa maikaraga megangarĩte na njambio ya andũ etĩi. Kiugo kĩega mũno makĩria gĩa gũthaithana kũrĩ nyene na kũhoya thayũ. Na nginya nĩngenia mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wandĩkire ibuku rĩrĩa rĩa Psalms ngwĩciria nĩ David. Nĩ David. Ĩĩ nĩandĩkaga na ngerekano nyingĩ mũno makĩria. Na ngerekano ĩyo arahũthĩra nginya mũirĩtu ũraruta wĩra wa nyũmba. Gũkũ ona gũtuĩka rĩtwa rĩu tiendete kũhũthĩra nĩ njugaga mũgĩtwo maid haha na harĩa. Rĩrĩa mwathi oya guoko igũrũ, ona he Akoragwo hau. Akoragwo hau ateng'erete. Ona nĩ ũkũririkana he kaũndũ gathiaga na mbere atĩ nikikohoa unaitika. Ĩĩ, unaitika, Ĩĩ, rĩu kau ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. No na ithuĩ o tũhana o ũguo ta mũirĩtu ũcio wa nyũmba rĩrĩa etwo nĩ Twĩ mũmwathi. mbere ya Ngai. Na ithuĩ tũkanyiha gĩthemba kĩu. Na arĩa ona manyihaga mũno rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na andũ aya kuma gũkũ bũrũri wa UG. Uganda. Uganda. Andũ ndathiĩte. Nĩ nyonete nĩ maingĩrĩte mũno gũkũ mũno nĩ bũrũri-inĩ. aingĩ mũno. Ona rĩu atumia na nĩ mararĩ na ihinda iritũ mũno makĩria, tondũ ngwĩciria rĩu kuma mweri ũyũ wa November rĩ nginya December nĩguo megũkorwo makĩinũka nĩ ũndũ wa mathigũkũ. Nĩ ũndũ wa thigũkũ. Rĩu nĩ ũkũrehe gaceri kana ũkarehe Atieno na matiendaga kũhakwo macũrũ, rĩu nĩ maragiana mũno. Rĩu angĩkorwo wĩ mburoti ũguo rĩ, mũndũ no agĩkangagia maitho, nĩ ũrĩonaga ũmũthĩ anga nĩ ng'ania wĩkuo, rũciũ nĩ ng'ania wĩkuo, no hau mbere rĩ, nĩ akuma kũrĩa Uganda. Ngwĩciria ũcio nĩ tũngĩoya mũhano mwega. He handũ ndathiĩte ũguo ndigagwo, hĩ, mwana wene kategwo nĩkĩ? Tondũ anyitĩte irio ndaigua ku, mahuti maru rĩu. Nĩ aturia maru na irio igwa metha-inĩ. Rĩu ndamenyire ti kũgwa aragwa, ndaigua karibu. Nĩ itĩ. Ĩĩ, rĩu nĩguo ndoragia, ndacerete kwa nathi wĩho wa kũrĩa KNH wĩtagwo Terry, na ageithĩke mũno makĩria harĩa akĩrĩ, na athiĩ na mbere gũtungatĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndonire mena kamũtugo kangĩ kega mũno makĩria ga kũ dance, gũtwĩra gake nĩ karĩkũ. Rĩu hau nĩho ndacoka kũmũria, kaĩ gũthiaga atĩa, ngĩona kwĩnyihia kũnene mũno makĩria, na ona ithuĩ twĩ mbere ya Ngai nĩguo tũrenyihia, tũkĩhoya tha ciake na wega wake na ũtugi wake. Kiugo kĩega mũno makĩria, Mr. Njuguna. Mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa ceceni ya Wega TV, thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ, tũrĩ na ngathĩti cigana ũna. Nĩguo. Ngathĩti ĩrĩa tũrakĩona haha, tũrĩ na ngathĩti ya The Standard, makĩria ma mũno twĩ na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩguo. Ngathĩti ya Daily Nation rĩ, endia korwo ndakwĩra nĩ matukũ 60 ma mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na mũthuri ũyũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa oire wathani, tweciragia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, President Mũhuru Kuĩra, atĩ no ũgũcera mũno, no nĩ kũrakĩoneka ta mangĩigua haha mateng'eranie rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto aya gũkorwo akĩinũkia ngoga ĩno. Gĩtũmi nginya ihinda rĩrĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ athiĩte mĩcemanio makĩria ma 100, ndĩraria ũhoro wa mĩcemanio 126. Neno nĩ nginya gũkũ bũrũri-inĩ kana? Ĩĩ, ngwĩciria nĩ mĩturanĩre yothe na ya kũrĩa nja wa itoka cia Kenya, nona nĩ mĩingĩ mũno. Na ndĩramĩona. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora. Nĩ athiĩte kũrĩa London nĩ ũndũ wa mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ. Ngwĩciria ona ndaninĩte wiki hĩndĩ ĩyo, agĩcokire akiuma kũu. Nĩ he kũndũ gũtiganĩte agĩthiĩte na ica ikuhĩ rĩ. Ĩĩ. Na ndakorwo ngĩona gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno kĩauga "Man on a Mission". Mũthuri e wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ rĩ, gwagĩtuĩka nĩ Ruto's 126 meetings in 60 days. Nĩguo, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩkĩra mothe, nginya mĩcemanio ĩrĩa athiĩte. Nĩ ũkũririkana rĩu tai mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Baringo, tũkwĩre mũcemanio wake wa mbere warĩ ũrĩkũ, na nginya wa mũthenya wa ira. Ona twahota rĩ, tũgũkwĩra nginya rũciũ egũthiĩ kũ, kana mũthenya wa ũmũthĩ egũkorwo agĩthiĩ kũ, na tũkũririkanie nginya nĩ ararĩ kũrĩa Egypt nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩa COP 27. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na ageni kuma kũrĩa kwa We Don't Have Time, mũno makĩria tũkĩmũrĩka ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mũno makĩria ĩkĩgamaine na maũndũ maya makĩgemaine na ũcenjia wa rĩera. Twĩna ngathĩti o ĩngĩ, ngathĩti ya The Standard, ona no ndanake ĩhutĩtie rĩrĩ cia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. William Ruto nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgemaine na budget cuts nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutia mĩtũrĩre itũ, na hau makĩhutĩtie magatwĩra ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere, na kwĩna andũ maretwo losers na nĩ kũrĩ na winners, no arĩa metagwo losers rĩ, ngathĩti ĩno nĩyo ĩkĩmũrĩkĩte na njĩra nene mũno makĩria. Ici nĩ njũĩ nĩ ũgũtũithĩranĩria tũgĩcokereria haha, nĩ njũĩ maya rĩ marahutania na biacara. Maya nĩ ngũgũithĩranĩria. Na haha nĩ njũĩ nĩ ũgũtũithĩranĩria, nawe ũgĩtũithĩranĩria na mau rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia cia World Cup. World Cup ĩno ya mwaka ũyũ wa 2022 rĩ, ndakwĩrĩte kũrĩa Qatar. Ĩĩ, wathiĩ kũrĩa Qatar. Ĩĩ. Nĩ Doha. Doha. Ĩĩ, kũu guothe rĩu Doha rĩu ti mũtwa ũmwe wa kũrĩa Qatar. Oh, nĩ mũtwa Ũrĩa ũmwe. tũngiuga Nyairobi. Oho. No rĩu Doha nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩ Nairobi yaku, nĩyo nene mũno. Nĩyo nene. Ĩĩ, no rĩu kũrĩ ona matũra mangĩ kũu. Na kwĩna iharo nyingĩ mũno makĩria, kwĩna Na, iharo na ta hihi he mũndũ ngwĩhoka ũtarakĩmenya World Cup ĩno ĩkanjia rĩ? Nĩguo. Hihi nĩ ũkĩmenyete rĩrĩa ĩkanjia? Nĩ November 20. Koguo twatikio matukũ manini mũno, ngwĩciria nĩ thikũ 6, ona tũciĩte 5. Koguo ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria tondũ ũmũthĩ nĩ mweri 14 na ĩkanjia mweri 0. Koguo rĩu ngwĩciria ona mbĩtĩka cia gabira rĩ, nĩ igũkorwo cigĩthiĩ break kuma wiki ĩno tũrorete. Kũu nginya cia meharĩrie. EPL. EPL, La Liga, kila kĩndũ. Rĩu igagĩcokereria Rĩu twambe World Cup tũhe yathira. gĩtĩo World Cup. Nĩ ngatho. Ĩĩ, na World Cup ĩno nĩ ngũkũhutĩria kaũndũ kangĩ. Kwĩna airĩtu aingĩ mũno makĩria marathakithia me marefari mareferees. Na nginya arĩa magĩkoragwo kũrĩa mĩico-inĩ ya metagwo me lines. linesmen. Rĩu tũgũkorwo na lines women. Lines women. Nĩguo. Rĩu tũgũkorwo maũndũ macio mothe tũgĩkũhutĩria gũkũ kwa Wega TV. Twambe twĩkĩrie hanini tũgĩcokereria, nginya kwĩna angĩ ndakĩona makĩũria ũhoro wĩgiĩ na ma PS nĩ megũkorwo magĩthũrimwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mathũrimwo thikũ 3 kiumia gĩũkĩte, ningĩ mĩhang'o ĩno ĩtirihwo mũthenya wa Tuesday. Macio mothe nona twacokerie twĩna Njũgũna wa Chege gũkũ kwa Wega TV, tabarĩra rĩkiuma ngo-inĩ. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, ndũkahutie mũtambo. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mũriũ, mburoti ĩno ũrona haha thaka rĩ, nĩ ya Kamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ ona kĩ? Rĩu wĩbange tene nĩ tene ndũkanarigio ũtarĩ ona kĩ na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire mburoti haha Thika Town Muthara cia 550,000 peke yake na no ũrĩhe kahora kahora. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100 oro rĩngĩ nĩ thimũ namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, mũciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ ũcuke. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na ũũ nĩ kumana na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe kuona kambuni ya Lailand Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenant othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct? In 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you. Do you want to act on the climate crisis but don't know how? With our app, you can send climate reviews to organizations and leaders. Our team reaches out to the organization to encourage dialogue. Just download We Don't Have Time. Tap the green Create button and choose Type of Review. Give climate love to people doing great stuff. Create a climate idea to suggest a solution. Or send a climate warning to those who hurt the planet. To increase your impact, you can share the review, because when enough people agree with you, organizations and leaders will change. Many even want your opinion, because we have to work together. Do you want to be part of the solution? Bamĩrĩ ya Joseph Kamau kuma itũũra-inĩ rĩa Icacĩri, Gatũndũ ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ marahoya ũteithio wa kũrigita mwana wao na ũrĩa wĩna mũrimũ wa cerebral atrophy. Marabatarĩkana mirioni 3 nĩguo makorwo makĩmũrigitithia na ahone bũrũri-inĩ wa India. Ũngĩenda kũmateithĩrĩria no ũtũme ũteithio waku kũrĩ M-Pesa Paybill 8047583, account name wandĩke Blessing Wanjirũ kana ũtũme kũrĩ namba 0725915150. Mũkũnjũri guoko o nake nĩ agakũnjũrĩrwo. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie, ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, ũũ atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade, and course to our number 0713 810 752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping, and nurturing technical and professional skills. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩgĩthiĩ na tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngũinĩ o rĩngĩ tuma gũkũ na twagũthomera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma Thaburi 123, kiugo gĩa gũtwĩra atĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere kwĩnyihia na kũragia tha cia Ngai, tuĩkaga atĩ tha cia Ngai reke citũigane, tondũ namo marakara make no mangĩkorwo magĩgĩtũitĩkĩra, maũndũ no mangĩkorwo magĩtũritũhĩra na njĩra nene mũno makĩria, no angĩkorwo tha ciake agĩkorwo igĩtũigana, maũndũ no mangĩkorwo makĩagĩrĩire mũno makĩria. Na twakũrĩa tũgĩcokeria na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard twĩna Njuguna wa Chege, na rĩu tũnyitĩte ngathĩti ya The Daily Nation ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo tũmũrĩke ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgariũra. Njuguna. Na hatarĩ ũndũ ũtanganja tũingĩre gĩtũ-inĩ kĩa ngathĩti ya Daily Nation kiugĩte man on a mission. Mũthuri ũyũ ũrũthĩrĩirio ngathĩti ĩno ti ũngĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Kũratuĩka Ruto athiĩte mĩcemanio 126 thĩinĩ wa thikũ 60 iria akoretwo arĩ gĩtĩ-inĩ, kana kuma rĩrĩa akorirwo akĩhĩtithio na agĩtuĩka president wa gatano wa bũrũri ũyũ. Kũratuĩka atĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ na tũtanaingĩra haha tũmũrĩke kũrĩa akoretwo agĩceranga rĩ, ũngĩrora rĩ, nĩ ta kuga nĩ athiaga hakuhĩ o maita merĩ he thikũ ta ĩmwe ũguo. Koguo nĩ mũthuri ũcerangĩte, tondũ ũngĩkĩrora thikũ 126 rĩ, na thikũ 60 rĩ, mĩcemanio 126 na thikũ nĩ 60, ona ũngĩtara 60 cia mbere nĩ weheria, na hena 60 ingĩ ningĩ haha, thikũ 60 hakuhĩ o mũthenya rĩ, nĩ agenaga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, the total number of meetings or events that President Ruto has attended between September 13 and November 11 Of these, 66 were held at State House. 66 mĩcemanio ĩhanĩkĩire thĩinĩ wa thingira wa Iregi. Nayo mĩcemanio 17, 17 within Nairobi County, o gũkũ Nairobi gũkahanĩka mĩcemanio 17 na ĩngĩ 10 ikahanĩka thĩinĩ wa kaunti ingĩ. Na kuo nja wa bũrũri rĩ, kũratuĩka Ruto athiĩte mĩcemanio 32. Thĩinĩ wa thikũ 60 mũthuri ũyũ ti wa itherũ, na nĩ ũkĩririkana nginya outside Nairobi nĩtũrerwo nginya nĩ athiĩte kũrĩa Naikuru. Kũrĩa Naikuru nĩ erĩgĩte kuo on September 16 na 17 rĩ, nĩ kwambĩrĩirie mũcemanio wa gũcemania na ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩake. Agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa Homa Bay, church service kũrĩa AIC. October 2 rĩ, nĩ acokire agĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mathiko ma mũthuri ũgwĩtwo Jackson Gachagua, mũrũ wa nyina na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, on October 4th. Kũrĩ October 14 rĩ, nĩ acokire agĩthiĩ kũrĩa county ya Laikipia, 11th anniversary ya KDF Day, na agĩcoka agĩthiĩ Kĩrĩnyaga o mũthenya ũcio ũngĩ. 14 arĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, 15 rĩ agĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, atĩ commissioned the Thiba Dam, nĩguo Thiba ĩkorirwo ĩkĩhingũrwo. Kũrĩa Kericho rĩ, nĩ acokire agĩthiĩ tarĩki 16. Waigua ndaratĩrĩria, rĩu nĩ auma Kĩrĩnyaga, nĩ athiĩ kũrĩa Kericho, na agĩthiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa makanitha. Agĩcoka October 18 agĩthiĩ kũrĩa Kajiado, gũkorwo agĩkĩrora maũndũ matiganĩte mũno makĩria kũhingũra nyũmba ici cia raithi kũrĩa Ongata Rongai. Agĩcoka 23 rĩ, agĩthiĩ kũrĩa Kitui nĩ ũndũ wa mitha ya kanitha kũrĩa AIC. Agĩcoka kũrĩa Murang'a rĩ, nĩ erĩgĩte kuo on October 30, na no aracokete kuo rĩngĩ ica ikuhĩ. Kũrĩa Turkana rĩ, agĩthiĩ November 5th, koguo na ira nĩ ararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Baringo. Koguo nĩ mũthuri ũcerangĩte. Ũrĩa ndakorwo ngĩona rĩ, mũtongoria wa bũrũri maita maingĩ arakoragwo arathiĩ kanitha na kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta kũrĩa Thiba, ndĩrona kũheana irio kũrĩa Turkana and Samburu, na tũgũkiuga mĩcemanio ĩno angĩkorwo ĩkĩrĩ na umithio gũkĩrĩ bũrũri nĩ mĩega mũno kũngĩkinya nĩ agũgĩthiĩ. Ndĩrakorwo ngĩona ona nĩ aragĩthiĩ gũgĩcemania na atongoria angĩ kuma mabũrũri ma na nja, na ũhoro ũcio nĩ ndĩrakorwo ngĩona akĩrehe ũhoro wa ũhũri wa biacara. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Ramaphosa aragĩũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, marakiumĩte o kũrĩa mwena wa Egypt, arakĩgera gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩrakorirwo ndaigua marĩrĩria mũno mũno ũhoro ũrĩa mabũrũri ma merĩ mangĩrutithania biacara. Koguo nĩ kuga mĩcemanio ĩno ĩkorwo nĩ gũkorwo na kĩguni kĩa mwanya kũrĩ mũkenya, ngũkĩhoka mĩcemanio ĩno nĩ mĩega. Nĩguo ngwĩciria hatirĩ ũndũ ta nganja, mĩcemanio nĩ ya bata mũno makĩria, tondũ tũkĩhutia nginya mĩcemanio wakwa ũkĩaria ya ũhoro wa gĩmaine na nja itũ cia Kenya rĩ, nĩ ũkũririkana mũcemanio wa mbere mũno makĩria athiĩte kũrĩa London, kũrĩa UK, nĩ ũndũ wa mathiko ma Queen Elizabeth. Na Queen Elizabeth wa kerĩ nĩ wa bata mũno makĩria, nĩ ũkũririkana nĩ ũmwe wa arĩa marĩ ho, nĩ ũndũ ndĩgwĩtaga gũbanga bũrũri wa Kenya, na koguo nĩ kĩarĩ gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Auma kũu nĩ acokire agĩceranga matũra matiganĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũkũririkana no athire nginya kũrĩa mwena wa New York, United States bado, na kũrĩa agĩkorirwo akĩrĩ na General Assembly na maũndũ maingĩ mũno makĩria ma ũhoro wĩgiĩ na bũrũri witũ wa Kenya. Acoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 10 rĩ, nĩ aracokire arathiĩ kũrĩa Ethiopia, ũhoro wĩgiĩ na kũhingũra ceceni cia Safaricom mwena ũcio, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũkũria wa mũtambo ũyũ. Nĩ mũtambo ũteithĩtie Akenya na njĩra nene mũno makĩria, na hihi ona kũrĩa bũrũri wa Ethiopia na yona wandandũku kũngĩkinya kambuni ya Kenya nĩ ĩgũkĩandandũkĩra mĩeke mabũrũri-inĩ ma mangĩ. Nĩguo. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ wa mwanya mũno. Nĩ ũndũ wa mwanya harĩ mawĩra na ona kũrehe andũ hamwe, tondũ nĩ kuga angĩkorwo mũtambo ũcio nĩ wakinya kũrĩa rĩ, gwĩciria nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhũra thimũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ ũkĩhũrĩra mũndũ wĩ nja wa itoka cia Kenya rĩ, credit nĩ ĩrahũthĩka nene. Koguo kana nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Nĩ ũkũririkana nĩ acokire agĩthiĩ kũrĩa Tanzania nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ na nĩguo, na nĩ makorirwo makĩaria maũndũ mega mũno makĩria. Nĩ ngũririkana onake Njoku akiuga Kipchirchir nĩ kuga ihenya, akiuga Suluhu nĩ gũkorwo agĩthondeka maũndũ, koguo maũndũ megũkorwo magĩthondekwo na njĩra ya narua. Agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa Uganda kũrĩ 8 na 9 October, kũrĩa agĩcerete nĩ ũndũ wa 60th anniversary ya bũrũri wa Uganda. Na oho rĩ, nĩ ũkũririkana kwarĩ na kĩrugarĩ kĩarĩ ho nĩ ũndũ wa generali wa kũrĩa bũrũri wa augĩte atĩ Nairobi nĩegũka Nairobi wamenyite na wiki igĩrĩ. Nĩguo. Na ngũkĩhoka ũhoro ũcio nĩ wagĩthire ũguo na ũkĩhotomio. Nĩguo. Cia ica ikuhĩ ticio wahutia cia kũrĩa Egypt, COP27, ũhoro wĩgamaine na ũcenjia wa rĩera, na nĩ ũgũkĩririkana nginya nĩ aratũmire tũkorwo tũkĩheo kĩgĩna kĩa mbeca iria gĩgũteithĩrĩria ma IMF. Nĩguo ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria, na mĩcemanio na othe rĩ, ngwĩciria nĩ ya gwaka bũrũri na mĩcemanio mĩega, na nĩ ĩkĩmũrĩkĩtwo, na nĩkĩo ugire atĩrĩrĩ, he's a man on a mission. Ũguo nĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ, na maũndũ maya mothe no tũgũkĩona umithio wamo thutha-inĩ, na angĩkorwo matirĩ rĩ, no tũkũmenya o thutha-inĩ. Ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩkĩra ona mĩcemanio ĩngĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩmũrĩka. Tũtigana na icio. Mũthĩ wa ira rĩ, Nĩguo. Kũrĩa Baringo arakorirwo akiuga inyuĩ mũkoretwo mũkĩagagia aikari, mũkamaiya mahiũ, mũkĩmahũraga na rithathi, nĩngũmũmũrĩka. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Kũrĩa andũ anga nĩ magiĩkĩte mũno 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 na Ũhoro magathĩnĩka. ũcio wa cattle rustling, wakora aya nĩ mokire nĩ maire ng'ombe ciaya, na to kuoya maroya, gwĩtagwo kũiya na kũrũa, no maramahũra Nĩ marĩ na gwĩtahĩra indo mĩcinga, ciene. Gwĩtahĩra indo ciene mũkĩũragaga andũ aya. Na ndĩrakorwo ona Gachagua nĩndĩraiguire aikia mũhwa, arauga kũngĩkinya mũtigũcokia matharaita, ibaro nĩ ikũgwa gũkũ. Nĩguo ndaiguire auga atĩrĩrĩ, tũtikweheria borithi, tondũ andũ a kũrĩa marenda borithi meherio, mauge tũkĩheria borithi rĩrĩa mũgacokia mĩcinga yothe, tũmenye atĩ gũtirĩ mũkenya wĩ gũkũ wĩna mũkenya mũraiya wa kawaida Ena wĩna mũcinga. Mũcinga. Hau nĩho tũgetĩkĩra tũkorwo tũkĩeheria abithaa aitũ a borithi, abithaa aitũ a ũgitĩri, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe rĩu nĩ megũkorwo makĩrĩ magĩrĩru. Agwĩciria nĩ kaũndũ kega, na andũ nĩ matigage gũkorwo makiuga atĩrĩrĩ, atĩ tuokire na ng'ombe. Reke tũkorwo twanjĩrĩrie gũkorwo nginya tũkĩhĩmbĩria maũndũ matiganĩte, na nginya ũhoro wa gĩthomo ngwĩciria no gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo, na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ng'aragu. Ona kaũndũ kau no njuge no karacangĩra maũndũ macio mothe, na tukiuga andũ matige mbara na maũndũ macio mothe, thirikari ona no ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhingũra maitho. No mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ arangenirie na karatathi gaka, noguo ndĩrona gakiuga, karatathi ga 12 ka ngathĩti ya Daily Nation, kiuga atĩ president araugire hatirĩ ũndũ ta nganja megũkorwo makĩmũrĩka maũndũ maya mothe na njĩra ciothe, koguo nĩ within all means nĩ megũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathĩngĩcĩrwo. Agwĩciria kau no kaũndũ kega, bwana Njũgũna. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Karatathi ga kerĩ ndakorwo ndona World Bank yakorwo ĩkiuga will ensure good use of climate funds. Nĩ wangorwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakĩramata ũhoro ũyũ wa rĩera, mauga nĩ magũkorwo makĩrora mbeca icio ũrĩa ciahũthĩka. Ndinakorwo ngĩona ta hakĩrĩ na ũndũ mũnene. Mau nĩ ũhoro wa COP27 ũcio ũrakĩhanĩkagĩra kũrĩa Egypt. Na Ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo makĩheo kĩgĩna. Nĩ ngũririkana haha kiumia kĩhĩtũkĩte, twĩna mũthuri wĩtagwo Patrick Kiaria, director wa We Don't Have Time, na akanjĩra nĩ ũkoraga andũ nĩ maraheo kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Maheo kĩgĩna gĩkĩ ta mbeca ithuĩ tũraheirwo, ngwĩciria nĩ birioni 3.5, angĩkorwo ndirahĩtia. Wakora kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩrwo na mĩbango ĩngĩ ngũrani na mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ ya ũcenjia wa Ona rĩera. Ũgakora ungumania no waingĩra ho. Na mũndũ nĩ anjia gwĩtahĩra. Nĩkĩo World Bank yauga nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩahũthĩka na njĩra ĩgwete. Na makũre maitho na makũre merĩ, nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo magĩthĩngĩcĩrwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ndona atĩ MPs now target Uhuru era laws for amendment. Kwĩna mawatho maingĩ mũno makĩria makorirwo makĩhĩtũkio hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na rĩu ambunge rĩ, maroneka ta marenda kũmacenjia. Nĩ tũkũmarora kerĩ. Ĩĩ, tũgweterera tũkĩmenyeka nĩ marĩkũ megũkorwo magĩcenjio na nĩ marĩkũ megũkorwo magĩkindĩrwo. No wa bata mũno makĩria matigĩrĩre atĩ ona magĩcenjagia mawatho, macenjia marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjio, matigecenjie nĩgetha atĩ maherithie Uhuru. Ĩĩ, na megune. Tondũ nĩ macenjia mawatho marĩa makũguna mũkenya. Nĩguo ngwĩciria kau nĩ kaũndũ gabatiĩ gũkorwo gakĩmũrĩkwo mũno makĩria. Nake no makĩhutia ũhoro wĩgiĩ na TSC, nĩ kũririkana ũhoro wa arimũ gũcenjacenjio mathukuru, nĩ kaũndũ marenda gũkorwo Delocalization. Yeah, exactly. No ona makiuga nĩ megũcenjia rĩ, tũtikwenda atĩ mũndũ harĩa athomeire rĩ, Atĩ no noho agathiĩ akĩrĩ. gũthomithia. Ona kũngĩkinya ũkĩre kaunti-inĩ ya Nairobi rĩ, ũngĩtũmwo kaunti-inĩ ya Kiambu ndũgũkiuga atĩ ndĩ wa Nairobi ndigũthiĩ Kiambu. No wega ona ongorwo ũgĩthiĩ kũndũ kũraya rĩ, gũgĩkorwo nĩ gũkuhĩ na kũrĩa we ũgĩkaga atĩa, ũgĩikaraga. Ngwĩciria nĩ kaũndũ kega ona magĩcenjagia kau kaũndũ marore mũno. Kaũndũ kangĩ ndona karahutio rĩ, nĩ cigemainie na NGCDF. Kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩakorirwo rĩkiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩ mũgarũ wa watho, na andũ ambunge maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia andũ aingĩ mũno kũrĩa matũra-inĩ. Nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ gũthĩngĩcĩra ciana iria itehotete kĩmathomo. Ĩ ũgakora mũciari ndarĩ na ũhoti ũrĩa wa gũthomithia mwana. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩhũraga aciari acio boost. Ũgakora mũndũ mũciari ũcio nĩ ahota kũrĩhĩra mwana ũcio thukuru. Na marakorwo magĩkiuga nĩ magũkorwo magĩkĩiga na mũbango ũrĩa igoti rĩagĩathĩrĩire nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcokio nĩ treasury. Nĩguo, agwĩciria nĩ kaũndũ kega tondũ ngĩririkana he andũ ndĩracũthagĩrĩria ũguo, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa akĩaria, na Kimani wa Ichung'wa arauga atĩrĩrĩ, nginya kĩgĩna gĩkĩ to kũrĩha bithi, makoragwo makĩhũthĩra nginya gwaka mathukuru. Nginya gwaka mathukuru. Rĩu ngwĩciria nĩ kaũndũ gabatiĩ gacokio ona na gekĩrwo barabara kwĩ imwe nginya o makoragwo cikĩhũthĩrwo gwaka o barabara imwe. Nĩguo, ngwĩciria nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Ici karatathi ga gatano rĩ, tũcihutie kũrĩa kwa ngathĩti ya The Standard, ciĩgemaine na ma PS gũkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo magĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo vetting, kana gũthũrimwo, kũũrio ciũria na kũmũrĩkwo, nĩgetha tũmenye kana nĩ agĩrĩru, kana nĩ maũndũ makorwo makĩhana atĩa. Ici cia karatathi ga gatano na ka mũgwanja, nĩcio twahutia, twakũhutĩria a busy schedule ya hustlers, kana mũndũ ũgwĩtwo president wa mahustler, ũguo nĩguo akĩĩtaga, na gũkorwo agĩgĩthĩngĩcĩra maũndũ matiganĩte na kũmamũrĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Twathiĩ karatathi ga kanana rĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo governor wa tene wa kũrĩa Makueni rĩ, Kivutha Kibwana arauga atĩ ũyũ mũthuri Arauga Kibwana quits politics, eyes state job. Arauga nĩeherania na ũteti. Nĩguo. Ngwĩhoka rĩu arũthĩrĩirie gĩturwa kĩmwe thĩinĩ wa thirikari. No rĩu nĩeherania ũhoro wa politics. Politics nĩ ũhoro wa siasa. Ndakũwenda rĩngĩ. Nĩ awiga kando. Angwĩciria no kaũndũ kega, nĩ atuĩkĩte gavana mĩaka-inĩ 10, na angĩkorwo no ateithĩrĩrie bũrũri wa Kenya na njĩra o yothe rĩ, no akorwo akĩrĩ kaũndũ kega mũno makĩria, karĩa gagĩkabatiĩ gũkorwo gagĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Koguo nĩ kaũndũ kega mũno makĩria, gũkĩo tũkĩona kaũndũ kau. Ndona gũkũ atĩ no prison break as committee turns to modern tech. Kũratuĩka andũ rĩu atĩ nĩ makoretwo magĩkĩũra mũno makĩria kũrĩa kamĩtĩ, no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ta nganja, rĩu rĩ, maũndũ maya mothe nĩ mahinge, rĩu maũndũ marĩkoragwo makĩmũrĩkwo na technology, andũ marĩkoragwo magĩthũrimwo na kũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtirĩ kũrũga na gũtirĩ Karatathi-inĩ kũra. ga 12 ndĩrona ngĩona we will use all means Nĩguo. to end banditry, Ruto vows. Gaka gwaka nĩ twakorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩguo. Na nĩ ndakorwo ngĩona he gabica ndona hau ĩ. Ndiũĩ kana nĩ wakona. Ndakona. Kamũira ũthiĩte ngathĩti-inĩ wĩngĩ, page-inĩ wĩngĩ. Karauga herds of wild beast and zebra in the Masai Mara Game Reserve in August. Nĩ ũragĩciona kũrĩa. Nĩ ici ũyũ nĩ ũthaka wa Kenya. Nĩguo. Ici nĩ indo iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ndakũra ndarĩ kũrĩa Nyandarua, kũndũ kwĩna mĩtitũ na nĩ kwega mũno makĩria, kwĩna rĩera rĩega na maĩ mega mũno, no bado no ũrona kwĩna encroachment, kwĩna rĩu andũ maranjia gũkorwo mũndũ akĩte kĩrĩma igũrũ na tũmaũndũ tũu. Ngwĩciria nĩ tũmaũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩkwo na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria. Ngwĩciria thirikari nĩ ĩhingũre maitho na ĩrore maũndũ mothe makĩria na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Tũthiĩ karatathi ga 14, haha nĩho hena karatathi ka ngathĩti kana karatathi ga kĩndũ gĩgwĩtwo gatuni. Haha rĩ, Na gacorwo nĩ mũrata ũgwĩtwo Inga. Ndakorwo ngĩrorera ĩ, maabitha a borithi rĩ, ta reke twambe tũmũrĩke nĩkĩ gĩcoretwo haha. Ndakorwo ngĩona hena handũ hena rũgiri. Nĩguo. Rũgiri rũrũ rĩ, nĩ rũgiri rũirige o ũũ wega. Nĩguo. Ona gũtirĩ kanyau kangĩingĩra. Na nĩ ndĩrakorwo ngĩona harĩa igũrũ rĩ, hena waya. Waya ĩno rĩ, ũngĩgĩthiĩ kũingĩra nĩ ĩrĩ nyamũ cikoragwo ihana mĩkunya, ũndũ atĩ nĩ ĩgũgĩgũtarũra. Nĩguo. Ndakorwo ngĩona atĩrĩrĩ, hena kanyamũ kaugĩte warning, electric fence. Haha ndũngĩingĩra ũguo, waya kũringwo nĩ thitima. No kĩmako kĩnene rĩ, ta twĩre nĩkĩ gĩkunĩkĩirio harĩ rũgiri rũrũ. Gũkũ thĩinĩ rĩ, ndĩrona nĩ ceceni ya borithi ĩretwo police station, ona nĩ nyandĩke hau. Ĩgacoka rĩrĩ, andũ arĩa he mũndũ ũmwe ũrũgamĩte mũrango-inĩ, na ndona nginya kwĩna mbica cia CCTV kana kamera cia CCTV, na ona kũrĩ o ũguo rĩ, kũrĩ na andũ angĩ ningĩ, kũrĩ na maabitha angĩ, tondũ ndona ũngĩ ũcũthĩrĩirie harĩa kona-inĩ, arauga atĩrĩrĩ, we have beefed up security all around. Na menyitĩirie bunduki, o mũndũ anyitĩte bunduki atĩ e wĩra. Ona mũrango nĩ wona nĩ mũhinge. Mũrango rĩ, nĩ mũhinge. Nĩguo. Na ona to ũguo, harĩ nyũmba ĩno yao rĩ, kũrĩ na kĩng'ora kĩ haha igũrũ. Gĩkĩ kĩa rendi. Marauga atĩrĩrĩ, gũkũ ũgitĩri rĩ, tũwĩigĩte o wega. No kĩeha kĩnene rĩ, ta twĩrorere nja wa rũgiri rũrũ rĩ. Ũguo na tarĩ nĩkĩ Kĩmani tuona? Anyitĩtwo na thutha nĩ mũndũ itaramenya nĩ ũrĩkũ, oetwo na igũrũ, no kũrumio ararumio, no maabitha wa borithi handũ mamũgitĩre rĩ, maragitĩra police station. Nona nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa anyitĩtwo nginya ngingo-inĩ, ũrona nĩ gũborwo araborwo. Na ũndũ ũyũ ngwĩhoka mũcori wa gatuni gaka ekĩrĩte meciria make akĩikia akekĩra kĩratũ kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndĩronete gavana auga nĩ magũcemania na Japheth Koome, mũnene wa borithi ũrakorirwo agĩcagũrwo, kuona crime kana insecurity nĩ ingĩhĩte mũno. Mũndũ nĩ athire gũthũkũma rũcinĩ, no akĩinũka, kĩrĩinũka nakĩo agatunywo. Na ona to gũtunywo, nginya nĩ marathecwo nginya kahiũ. Ũgakora mũndũ nĩ atihio kana nĩ oragwo. Na maabitha a borithi rĩ, me thĩinĩ wa borithi mararangĩra borithi, nginya ũkarigwo nĩ borithi ĩrĩkũ ĩrarangĩra. Handũ ha kuma nja mahingũre mũrango mathiĩ makarangĩre andũ. Na mũthenya ũngĩ ndĩreroragĩra mohoro rĩ, nĩ ndĩrakorirwo ngĩigua kĩeha kĩnene mũno kuona abitha ũmwe wa borithi kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũkĩoka nĩwe ũrũgamĩrĩire maabitha a Nairobi gũkũ, akiuga atĩ media kana andĩki a mohoro nĩo maranenehia kĩũndũ gĩkĩ, atĩ Nairobi gũkĩrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Na ndarakorwo ndanyitwo nĩ kĩeha na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kũngĩkinya atĩa andĩki a mohoro nĩ maragĩtũma kĩũndũ gĩkĩ kĩnene, na o mũthenya o mũthenya nĩ tũraigua he mũndũ waborwo, nĩ tũraigua he mũndũ woragwo, nĩ tũraigua he mũndũ atigwo barabara ahũrĩtwo. Kahihi maabitha a borithi mekũ? Ona nerwo atĩrĩrĩ, tũtiranenehetie mũndũ ũgwĩtwo mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Kushi rĩ, nĩ anjĩraga he handũ harutagwo kĩndũ gĩtagwo zoom, no tũgũ zoom rĩngĩ onokorwo nĩ mũndũ ũmwe wakua rĩ, tũtigũkira tuge atĩ nĩ kaũndũ kanini tondũ nĩ muoyo mũndũ ũcio ũmwe. Wa mũndũ ũcio wĩna wĩna bata bata mũnene. Tũtigeterere atĩ andũ 100 atĩ moragwo mũthenya ũmwe nĩgetha tuone atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũnene. Reke maabitha a borithi matigĩrĩre atĩ nĩ moya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ mahotomia imwana ici, tondũ ici nĩ imwana irakĩruta wĩra ũyũ. Na nĩ andũ arĩa mathũraga kũnoga, na ngwĩhoka maabitha a borithi makĩrĩ na mena hinya wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ manina ũhoro ũyũ. Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo na njĩra njega mũno makĩria. Mwandĩki witũ Jackson angĩkorwo nĩ aranjigua rĩ, ndagatigithĩrie, Nĩakũmũrĩka nĩ amamũrĩke. Nĩwe nyonaga akĩmũrĩka maũndũ ta macio marathiĩ na mbere chini ya maji, agatũhithũrĩria. Agĩrĩte gũtũthondeka ũhoro wa Saudi Arabia ona ũcio wa maabitha a borithi rĩ, Nĩakwenda. Nĩ ahingũre ndurumeni. Tũtigane na icio cia karatathi ka Daily Nation nĩ ũndũ wa mahinda. Tũgũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga Standard, tũhutie o manini tu tũkĩrĩkĩrĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna ndereti. Ĩĩ, kwĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ĩgemania na ũcenjia wa rĩera kuma kũrĩ kambuni ya We Don't Have Time. Ti kũmĩka maingĩ mũno makĩria, tũkũhutia ma mekĩrio thĩinĩ wa karatathi ka mbere, na nĩ tũkũhutia twakũra budget ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, nĩ kũratuĩka nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo budget cut. Twaigua nĩ gũkorwo ĩkĩhutia andũ amwe, na kwĩna losers maratuĩka nĩ megũkorwo magĩkĩhutio na njĩra nene. Ĩĩ, akia manyũmba rĩ, ndona ta marahutio Mũkũhutio. na njĩra nene 100%, purchase of furniture na ũhoro wĩgemainie na nginya waki wa kĩndũ, ũgũri wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngari, na maũndũ maya mothe nĩ maronekana na ta maya nĩ maũndũ mekũhutio. Marĩa makoragwo rĩrĩ, ũkoraga nĩ matwarwo mawabici-inĩ ma thirikari, atĩ ũhoro wa itĩ, ũkorage atĩ anga kwĩna metha ĩ hau ya 100,000. Maũndũ maya mothe nĩ makũrengwo. Ũhoro wa printings, ũhoro atĩ nĩ wakoranga kwĩna bana anga ĩrauga anga atĩa, ũhoro ũcio naguo nĩ ũkũrengwo na gĩcunjĩ kĩa 75%. Ũhoro wa foreign travel, atĩ twauma gũkũ twathiĩ kwĩrorera ũrĩa ng'ombe irakamwo kũrĩa bũrũri wa Israel, ũhoro ũyũ nĩ ũkũrengwo na gĩcunjĩ kĩa 100%. Ĩĩ, ũhoro wa maguta ma ngari rĩ, onaguo ndona nĩ ũkũrengwo. Ndũkũrengwo na gĩcunjĩ kĩnini, ũkũrengwo na gĩcunjĩ kĩa 75%. Ngwĩciria Ũhoro ũyũ wothe rĩ, thirikari kana ndagĩtarĩ William Ruto arageria gũkorwo agĩetha kĩgĩna kĩhaugire nĩ kĩa birioni 300 kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũrĩra maũndũ-inĩ matarĩ na bata. Nĩ wega mũno makĩria. Karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ tũkwĩrĩte nĩ tũkũhutia ici tũkĩrĩkĩrĩria na ihanya, ũhoro wĩgemainie na vetting ya andũ 51 ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthuri wĩtagwo Julius Korir, Julius Korir araheirwo gĩturwa gĩa state, gĩgwĩtwo State Department for Cabinet Affairs. Nĩ egũkorwo agĩthũrimwo kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Chris Kiptoo, ũyũ nĩ wa kũrĩa kwa National Treasury, nake nĩ egũkorwo agĩthũrimwo mathaa-inĩ o macio. Mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ici rĩ, nĩ wa mathaa-inĩ macio, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip Kelo. Hasame wa State Department of Crop Development. Mathaa-inĩ ma thaa 5:30 rĩ, nĩa mararũgama mbaũ-inĩ? Ndakorwo ngĩona mũthuri ũretwo Raymond Amolo, akĩrĩ na gĩturwa gĩa State Department for Interior and National Administration. Ngũkĩhoka ũyũ marerutithanagia wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki kũngĩkinya nĩekũhetũkio. Ndakorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo James Muhati, ũyũ akĩrĩ in State Department for Economic Planning. Ndakorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Harry Kimutai, nake akĩrĩ ũhoro-inĩ wa State Department for Livestock Development. Nĩguo, mathaa ma thaa 8:30 nginya thaa inya thaa 10:30, Julius Bitok wa State Department of Citizen Services nake nĩ egũkorwo agĩthũrimwo. Na o mathaa-inĩ o macio, Peter Tum wa State Department of Medical Services onake nĩ egũkorwo agĩthũrimwo. Na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, thaa 11 nginya 9:30 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Aurelia Rono nake nĩ egũkorwo agĩthũrimwo, ararũgamĩrĩra ũhoro na kĩndũ gĩgwĩtwo State Department for Parliamentary Affairs. Na o mathaa-inĩ o macio rĩ, Josephine Mbũrũ rĩ, nake nĩ egũkorwo agĩthũrimwo, wa kĩndũ gĩtagwo State Department for Health Standards and Professional Management. Ũguo ngwĩciria ndoĩkaine mũno, ona nginya mbica yake ndĩratherio. Ngwĩciria nĩ kaũndũ gegũkorwo gakĩmũrĩkwo. Maũndũ macio mangĩ mothe no mahutie thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Kaũndũ hihi tũngĩhutio hanini kĩegamine na gĩkombe kĩa World Cup, kĩrĩa gĩgagĩkorwo gĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Qatar thĩinĩ wa thikũ 7 itigarĩte, cigũka o ta ũrĩa gũkwĩrĩte November mweri ũyũ tũkĩrĩ tarĩki 20 nĩguo ĩgagĩkorwo ĩgĩtabanio. Final ĩgathakwo December 18th. Koguo maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩrithio. Gĩkombe gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũthakwo mwaka-inĩ wa 1930, na nĩ gũkĩoneka gĩkombe kĩrehaga andũ na njĩra nene mũno makĩria, kũrehe andũ hamwe na njĩra nene mũno makĩria, andũ makĩria ma birioni 3.2. Na Brazil nĩo matarĩ maga gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ, na no macindĩte maita marĩa maingĩ mũno makĩria gĩkombe gĩkĩ. Koguo Brazil rĩ, nao marakĩmũrĩkwo, na nginya nĩ kũrakĩũrio kana hihi maya gũkorwo magĩkĩinũkia na maikarĩte kuma tu matirĩ makĩhota. Rĩu kĩũria kĩnene kana hihi nĩ megũkorwo makĩhota. Kĩu kĩa mũico nĩ France moire. Nĩ Faranja. He bũrũri wĩho ĩ one ũgwĩtwo Croatia. Nĩguo. Croatia nĩ gabũrũri kapenyire ũguo na andũ matiakĩmenyire ũrĩa gapenyire. Nĩguo. Na tũgĩkora nginya nĩ gathiĩ nginya finals. Ngwĩciria motivation nĩ kĩndũ gĩ bata mũno. Ndiũĩ kana wonire president wao koragwo arĩ mũtumia. Nĩ athiaga nginya kwĩrorera mũbira wao. Na arũgaga mũno. Mũno mũno. Ngwĩciria ngoka nginya athaki ũcio mona president wao harĩa Nĩguo. nĩ makenaga na njĩra ĩgwete. Ona bado president wa France onake no ndamuonaga, mũndũ ũgwĩtwo Macron. Ngwĩciria nĩ kaũndũ ka mwanya mũno makĩria gũkorwo tũkĩona nginya ma president aitũ makĩrutĩra gũthiĩ gũkĩrorera mbĩtĩka ici. Nĩ gũkũrĩte nĩwona mbica ya mũthakithia haha ũgwĩtwo referee Stephanie Frappart, ũyũ nĩ ũmwe wa aingĩ arĩa megũkorwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Koguo nĩ kũrakĩoneka rita rĩrĩ rĩ, atumia nĩ mahetwo kanya, na to nginya refereeing-inĩ, nĩ mahetwo nginya kũrĩa ririkane rĩu gũgũkorwo nginya na VAR, na no gũkorwo nginya na ũhoro wĩgiĩ na Alliance Women's. Na koguo nĩ kũrakĩoneka ta hihi makĩmũrĩkĩtwo na njĩra njega mũno makĩria. Na ũndũ wa mwanya rĩ, ĩno ĩratuĩka atĩ nĩyo compact mũno, kana nĩyo World Cup ĩrĩa compact mũno, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, o andũ makoragwo na kambĩ yao ha gwĩthambĩra, ha gũcenjeria nguo, ha gwĩkĩra training. No rĩu thaa ici andũ othe megũturanĩrwo handũ hamwe. Rĩu o mũndũ akaheo section. Koguo timu rĩ, ona ĩkorwo rĩu nĩ ũkĩrĩ mũrata mwena ũrĩa ũngĩ mũthakaga nake rĩ, kũmũkinyĩra nĩ raithi. Koguo ngwĩciria nyamũ ĩno nĩ ĩrarehe ũhoro wĩgiĩ na ũrata mũnene na gũkuhanĩrĩria. Ngwĩciria nĩ ũndũire wa andũ a kũrĩa Qatar. Qatar. Na ndakorwo ngĩona makĩrĩ na mawatho meho, no ngorwo nĩ maramaregereirie. Nĩguo. Ndakorwo ngĩona mawatho mau no mega ma kĩndũ gĩtagwo relation ya andũ. Ũkoraga atĩ mũkĩrĩ na ũiguithanio mwega na andũ. Ndakorwo ngĩona nginya ũhoro wa dress code kũndũ kũu nĩ marakorwo makĩmĩrora na njĩra ĩgwete. Nĩguo. Kũrĩa ona rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ na andũ aya nĩ andũ mathiaga ikeno, matithiaga kwĩrorera mũbira. Aingĩ matikoragwo mathiĩte marerirwo kwĩrorera. Hold on, moke kahora, gũkũ tikuo gũkagwo na gĩthemba kĩu. Tũikĩrie hanini tũgĩcokeria tũgĩcokeria na ndereti ĩgiĩ na ũcenjia wa rĩera. Tũgũkorwo andũ atatũ kuma kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo We Don't Have Time, kana ka organization ya We Don't Have Time, gũthengecera marĩa matũrigicĩirie. Tũgũkorwo na njamba ĩtagwo Timothy Ndegwa, nĩ partnership manager, na tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Sheila Nduta, community outreach, na mũndũ ũgwĩtagwo Edwin Wang'ombe, onake no mwandĩki wa mohoro. Tũgũkorwo tũkĩrĩ nao, na thutha ũcio no tũgũkorwo twĩna ndereti, tũgũkorwo twĩna mũndũ ũrakorwo akĩenda gĩturwa kĩa mũmbunge kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara, kũihũria ithenya rĩa ũrĩa ũragĩkorirwo akĩheo CS wa ũhoro wĩgiĩ na maĩ, mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome. Tũgũkorwo twĩna nyari ĩtagwo Lucy Nyambura Ngũgĩ, mũtongoria kuma kũrĩa Kandara. Ũguo tũrĩ o gũkũ. kwa Wega TV, koguo ndũgathiĩ haraya, tũikĩrie ho nini tũgĩcokeria tũcokererie na ndereti. Niĩ na niĩ hatarĩ ũndũ ta nganja ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya newsroom ngorwo ngĩkũharĩrĩria mohoro ma hwainĩ. Ririkana we mwĩroreri, mbura nĩ ĩrakorwo ĩkiura, kĩndũ gĩa bata mũno ũngĩkorwo ũgĩka nĩ gũtigĩrĩra nĩ watega maĩ, maĩ maya ũgũtega mahũthĩre wega na no nginyagia ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, rekei tũkorwo tũgĩtega maĩ ma kũrĩma nĩgetha tũkorwo tũkĩhukia ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri. Na ngũkĩhoka nĩ ũraiguĩte ng'aragu ĩno gwa kahinda ka mĩaka 40 tũtirĩ twa experience ng'aragu ta ĩno. Ĩno ĩrarĩ ng'aragu a bit, ĩrarĩ na ũritũ na kũngĩkinya we mwĩroreri nĩ ũgũkorwo ũgĩtega maĩ ta rĩu hĩndĩ ĩno mbura ĩno ĩrakorwo ĩkiura, twaya gũkorwo tũkĩrĩ na maĩ ma kũigana ma gũkorwo tũkĩrĩma. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, tũkonana haha mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti cia mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Njũgũna wa Chege, gĩa na mũthenya mwega. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, na mageria nĩmo mahota, na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara itiganĩte, nĩyo Hustle matũũra-inĩ. Oye, oi,